kando rĩu ma nĩ mĩtheko kana kũrorana gũkũ ũmũthĩ we Muthee kĩngĩima kũmaka studio arigĩtwo nĩ ayamũkire studio ũmũthĩ gũthoma magathĩti tabarĩra-inĩ ya Arauka we Muthoni wa Kĩrumba na Mansaimo ũmũthĩ nĩwe gũthomaga ngathĩti gwa Kameme rĩu kaĩ Muthee kĩngĩ nĩamakĩte na amũria rĩu megũthomaga ngathĩti ĩrĩkũ ĩyo tũreke tũthikĩrĩrie haha Ndirathoma. Ndirathomire. Aya, Simon ari ũhĩgĩrĩru ũcio. Maigate ati ndithoma gũigĩra Ma Simon ari ũhĩgĩrĩru ũcio. ndĩna guo nyamũ ndĩrathoma Reke ngwĩre njikarane na gatonye mĩaka 15. Reke ngwĩre mũthuri ũcio niĩ ndamaka kũmenya atĩ rĩu ũhĩgĩrĩru ta wako. Ũguo nĩ kwenda twa waste radio rũcinĩ. reke tuge atĩrĩrĩ tũtikũmenyete tũiguire atĩrĩrĩ gatonye irũka rũcinĩ rĩ nĩacokaga taũni thaa thita cio Amoyaga thaa thita nona ithuĩ nĩtũkomire gatonye nona moko make nĩ mairũ nĩkũneo tie hinya Nĩurĩ Nona tie hiyo ona tũrathĩna mũnene mũno nĩ people nĩ gũthiĩ green nĩrakoire green rĩu rĩ niĩ rekei ndĩmwĩre Njogua wa Cira ũyũ mũthuri ũyũ rĩ Njogu ndamũmenyire o kahinda we rĩu kaĩ gũkwana koguo mũthĩ we niĩ rĩ ndigĩte kwa Nyandarua Ngai tũge subscribe nĩgetha ngũrehagĩre Mucene Top